Mũtũrĩre ũyũ wendaga thĩa hiũ na koguo no nginya mũndũ ehang'ĩre, mũndũ wa kwĩmathĩra rũcinĩ rwakĩa ũgathiĩ kwĩhang'ĩra. Na nĩkĩo tũcerete mwena wa Kuona Trust, tũcemania na mũthuri ũmwe ũĩkaine ta PK. Wĩra wake nĩ kũ frame mbica, gũciĩkĩra thĩinĩ wa frame, angĩkorwo wĩna kabica gaku, agwĩkĩra frame wega. Ũka tuone ũrĩa areka. Ha marĩtwa njĩtagwo Paul Kamau Kariũki, no ndĩĩtaga haha PK Framer, PK Picture Framer. Ĩ tondũ rĩu wona rĩtwa PK Picture Framer nĩ nĩ rĩkoragwo rĩ raithi kũrĩ Paul Kamau. Ĩĩ. Ah, rĩu hihi ah, ta mweri ũmwe ah, ta mweri ũmwe hihi ũthondekaga frame ta cigana? Ta mweri ũmwe rĩ, nĩ thondekaga frame ta 300. Na andũ aku a wĩra wandĩkĩte andũ ta igana ũguo? Ngoragwo na andũ ta ana, no ti a kwandĩka, nĩ a kĩbarũa. Ĩĩ. Wĩra waku mũno nĩ nĩ gũthondekera mũndũ wa kamwe kamwe kana nĩ ũndiraga na makambuni kana? Mũno rĩ, ndiraga na mũndũ wa kamwe kamwe. Na rĩu ma artist, tondũ ma artist nĩ makoragwo, nĩ gũkoragwo kwĩna ma exhibition, rĩngĩ mweri kwahota kũgĩa exhibition, na ma artist rĩu a gũkũ othe nĩ manjũĩ, na onao no manjĩtagĩra customer, nĩ mandehagĩra customer. Rĩu mandehera customer rĩ, nĩ hotaga gũkorwo o mweri nĩ ndĩrona rĩu wĩra wa ta ũcio wa frame ta 20, 200, 300 ũguo. Hihi nĩ ta challenges irĩkũ ũcemanagia nao, nĩ ta maũndũ marĩkũ makũgũmagĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ waku? Maũndũ marĩa makoragwo me maritũ mũno ta thikũ ici nĩ mbaũ, tondũ mĩtĩ thiaga kũgũra kũrĩ Ũhĩndĩ factory-inĩ, na mbaũ mũno rĩu itirauma gũkũ Kenya, cirakorwo nĩ nyamũ ira import wo irauma na nja, rĩu icio nĩcio irakorwo ina goro mũno, ĩĩ. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa special ya frame kana no mbaũ oro yothe? Ti mbaũ oro yothe, tondũ nĩ kũrĩ mbaũ ĩrĩagwo nĩ nĩ mbũca, kũrĩ ici irĩagwo nĩ mbũca na ti njega na frame, na kũrĩ ingĩ igonyokaga mũno na ti njega na frame, rĩu ũguo kũrĩ mbaũ iria, kũrĩ mbaũ iria twĩtaga ta pondo kana cyprus, rĩu mbaũ icio nĩcio ikoragwo i njega na ningĩ nĩ ikoragwo itreatĩtwo kũrĩa factory-inĩ kũrĩa ndutaga. Ĩĩ. Frame ta ĩno ũnyitĩte rĩ, Ĩĩ. Hihi no ũtũtarĩrie nĩ yakĩ kana hihi ndagĩka ya mũico ĩngĩ cost ta mbeca cigana ũguo? Rĩu frame ta ĩno rĩ, tũmĩtaga nĩ box frame tondũ nĩ ta gathandũkũ. Mbica ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ thĩiniĩ itikwendwo ĩhutanie na gĩcicio, ĩkorwo ĩ hau gatagatĩ ndĩrahutia gĩcicio na rĩu nĩ ĩtigĩtwo ĩ nabathi, nĩkĩo tũkũmĩta box frame. Na rĩu ta ĩno rĩ, ta ĩno yumaga 1500. Nĩ tũrona gũkũ gwaku ũgayanĩtie kũndũ gũtiganĩte, hihi no ũtũtarĩrie harĩa mwĩkagĩra ũna, kana kwa gĩcicio nĩ kũ, maũndũ ta macio. Rĩu rĩ, harĩa ha mbere rĩ, nĩ ha kũhũra sandpaper. Ũcio rĩu ahũraga sandpaper. Frame iria ciathondekwo, ciatinangio, agacinyitithania, agacoka akahũra sandpaper. Rĩu ikiuma hau rĩ, no rangi ikũhakwo kũringana na customer ũrĩa arenda. Either rangi mũirũ, rangi wa white, o rangi ĩrĩa customer arĩkorwo nĩ acagũrĩte. Ĩĩ. Nĩ harĩ nyamũ ĩngĩ tũkoragwo nayo, rĩu kumanagia na mĩtĩ-inĩ ĩno rĩ, nĩho hegũcoma, nĩho hegũcoka haume kĩrĩa gĩkĩ. Rĩu mbaũ ici ci haha. Ĩĩ. Rĩu ici nĩ sign, nĩ ta design. Eh? Samples. Samples cia frames. Rĩu harĩ frame nĩ ũkuona ĩno nĩ njeke, ĩno ĩgathiĩ ũguo, ĩgathiĩ ũguo, ũguo, ũguo. Rĩu ithiĩte ũguo, rĩu ici nĩ samples. Niĩ ingĩra mbeũ njĩthĩ wĩra nĩ ũyũ. Wĩra ti ũrĩa wa gũthiĩ wabici. Ũyũ nĩguo wĩra. Tondũ wamenya kũruta wĩra ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩũkaga gũgũthumbũra hakiri mũno. Eh? We rĩu mũrĩre no customer ũrĩũkaga ũkona. Na wona customer amenya nĩ ũraruta wĩra mwega, customer nĩ ũkũgĩa nao. Niĩ rĩ, ndĩ mwĩhang'ĩri, tondũ ta rĩu nyumaga okorwo nĩ kũrĩa njikaraga rĩ, nyumaga kuo rũcinĩ, ngagerera factory-inĩ, ngathiĩ ngoya tũmĩtĩ, tũrĩa ndĩramenya tũmĩtĩ tũtũ nĩ ngũthiĩ ndure natuo frame iria customer arenda. Rĩu ũguo thiaga ngoya mĩtĩ, ngoka, ngaruta wĩra nayo, Ĩgathira, ningĩ rũciũ rũngĩ ngoya mĩtĩ ĩngĩ, ũguo ũguo ũguo. Ĩĩ.